Kumana na mitangiko iria Kenya ingi maragerera ya kwaga motungata ma urigitani kumana na mugomo wa marigitari uria wingirite mweri wa keri, atongoria makanitha kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni Reverend Monica Thiani wa Revelation Power Ministry ni manyitanire na ikundi citari cia githirikari itongoretio ni PK Ndung'u Foundation gutwarira muingi urigitani utari marihi matura-ini. Wauga madagitari magomete koguo andu aingi muno me micii ari arwaru andu mena mathina andu hi marathiaga kliniki matirona gwa guthie matina andu akumarigita ithue ta kanitha turona ni wega tumarehere madagitari ma hakuhi nao nigetha andu moke mundu arigitwo. Ni thengio na Ngai amarathime na mokae guturigita tondu tutirariha tondu wa thibitari urathikaririo mbeca nyingi. Makiaria hindi ya uheani wa motungata maya mwena wa thogoto mari hamwe na muingi maroria thirikari hamwe na marigitari gwetikira kugia na wiguano. Thirikari tu itikire guikara thi hamwe na arigitani na nigetha maranirie nigetha mahote kurora mathina maria mekuo na kumeheria na kumathengia tondu riria othe marugamite na matirenda kwaraniria ri muraia wa kawaida niwe uthinikaga. Riu ri mundu no ugithondeke mundu murwaru no akingire nyumba icio marenda gwaka matiambe marigite andu na mahe andu irio matanathi gwaka nyumba icio. Their priorities are very wrong. Na kumana na uge wa thirikari wa ati ndiri na mbeca mari na u wa kuga ni magura makari ma mbia nyingi ni mahitukia budget cia gu repair state house budget maundu very unnecessary mataire ukorwo magiko ni mareka kama tangiamba mambe mahingie maundu maria marahutia mwananchi ta uhoro wa urigitani. Maya magioka riri murimo wa ngothi kuri ciana uria ucungagiririo ni kwaga guthingatithia utheru wirikanite kuongerereka na gikiro kinene kaunti-ini ino. Ciana muno cina mirimo ya ngothi na neturageria kumerethera uria mangiepukana nayo mirimo ya kuhaica thakame na sukari ikiongerereka kuri andu agima gukirikana iracungiririo ni mirire miuru hamwe na moritu ma muturire ta uria ndagitari Michael Kagoni aratariria. Andu akuru mena mathina ma pressure na pressure iraumana na maundu tofauti. Wa mbere aingĩ ni maranyua thigara muno especially athuri na marauga muno na economy uria hana. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.